TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi ngatho cia mwanya ni undu wonyitaniri waku ni ihinda ringi ndoka niguo tukorwo tukimurika maria matinda magikunukana kuhanika guothe bururi-ini thiini wa mutamburuko witu wa mohoro. Ni mwihoko wakwa ni watinda thayu. Reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Igoti nene kurugamia ruhonge rwa NTSA rutikambiririe kurutithia wira watho wa kuhuraga atwarithia a ngari faini ya hau wona magarara mawatho ma barabara kwa ihinda. Poleni kwa ile ajali kidogo imetokea hapa, tutashughulika na hiyo maneno, lakini nimepata nafasi pia ya kuwatembelea. Mwana umwe gukua na ngei 10 kugurara thutha wa kugwa irima-ini ria mai ma giko thukuru-ini wa ciana irĩ na wathe wa kuigwa wa Kapsabet riria maguthiaga kuona muthafara wa President William Ruto. Kieha kugumira itura ria Ngona gĩcigo-inĩ kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu thutha wa muthuri wa ukuru wa miaka 70 kuragirwo gwake muciĩ na gutigwo ohetwo na mikanda ni andu matoikaine. Na munini wa President Professor Kithure Kindiki kuruguria mashindano ma mwaka uyu ma safari rally mwena wa Naivasha. Origi na gitio kinene ngakunyita ugeni mwiroreri njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Wangui wa Mwangi. Na tukiambiriria ni ati igoti nene guku Nairobi ni riathite ruhonge rwa NTSA na wabici ya munene wa watho kwamba kurugamia kwa ihinda mubango wa kuhurana ndosho hau kuri ene ngari aria mariunaga mawatho ma barabara nginyagia cira uria wandikithitio igoti-ini ni gikundi gitari gia githirikari gia sheria mtaani uthikiririo na utuithanio. Maya mahanikite riri NTSA kuhitukira murugamiriri munene wayo na Hashon Kodiwa mehitite kuhuranira mawatho maya meru cira-ini uyu. Riri kamiti ya kuhurana ungumania guku bururi-ini EACC na wethingatite a Kenya mahimbirie mubango uyu mweru kuona ni ukuhotithia kuhotomia ciiko cia ngukumio mabarabara-ini. Mwandiki witu Moro wa Gunya na uratwambiriria na riboti ino. Ene ngari riu no mahihia mahoreire thutha wa igoti nene kuruta watho wa kurugamia urutithia wira wa mubango wa ruhonge rwa kunyabara uigĩrĩrĩki barabara-inĩ rwa NTSA wa kuhuraga ndosho cia hau na hau. Ene ngari othe marinyitĩkaga na mahĩtia ma kwagarara mawatho ma barabara nginya cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa sheria mtaani gĩkĩregana na mubango ũyũ ũthikĩrĩrio no ũtuithanio. Mucirithania Bahati Mwamuye no oheanire watho uyu cira-ini uria wandikithitio ni mawakiri Danstan Omare na Shadrack Wambui magikirira nganja uigĩrĩrĩku wa mubango uyu wa NTSA gukorwo utakinyanĩire kiwatho kuria ningi athanire bengi ya KCB kuruhanio cira-ini uyu. Ambulances will not drive at the normal speed. We are going to be fined. We are now going to have ambulances going at a snail's speed. And very many Kenyans and the mothers who are going to give birth at Pumwani will die. Harĩ cira ũyũ gĩkundi gĩa sheria mtaani maugĩte ndosho ici cia hau na hau irĩgathĩkagĩrwo mũndũ ndagĩka ĩrĩa anyitĩkana na ihĩtia rĩa kwagarara watho wa barabara hatarĩ nginya kũmũhe notithio na kana gũthũrima ihĩtia rĩu, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ mũgarũ na gĩcunjĩ kĩa 47 gĩa gatiba ya bũrũri. Motorists are being fined on the spot, and then thereafter they come back and tell us that after you've been fined you can be able to come and try and you can come back and try to defend yourself. What this action does is reverse the purpose of administrative action. People are driving alert that floods can come from behind. So if you see a flood, storm water coming, are you going to drive at a speed of 10 kilometers per hour? You will have to overspeed to save your life. Mwena-inĩ wa ruhonge rwa NTSA kuhitukira murugamiriri munene Nation Kodiwa mehitite gutetera mubango uyu igoti-ini nginya muthia na makiria mo ni igoti na bururi kioneki kiao hari kurutithia wira watho uyu. We will go and defend what we were doing in the courts of law, and the courts will decide. They have just frozen the whole process. When there is a freeze,
nothing goes on, not fining, not payment, until the court redress the issue. NTSA marĩtie gũkũrũmĩrĩra gĩikaro kĩa mwanya na anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũkui wa ngari cia mũingĩ ũndũ ũmwe na maabitha borithi a traffic, kũrĩa morĩtie kũgĩa na ũnyitanĩri gatagatĩ ka anyitĩte othe nĩguo gũthingatithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ na gũthaitĩra ikuũ iria ciumanaga na mĩtino ya barabara. All the things that we are doing is just to make sure that this sector is sustainable, that Kenyans are transported in proper and dignified way, and the investors are getting return on their investment. Association of Matatu Transport Owners, tunataka kushirikiana na stakeholders, pande ya insurance, pande ya NTSA, pande ya traffic, ndio tuweze kusuluhisha ile mashida inatukumba. Maya nĩ ũrĩrĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ngukumio bũrũri-inĩ EACC ũrĩtie mũingĩ wa bũrũri kũhĩmbĩria mũbango ũyũ wa NTSA, makiuga ũgĩkinyanĩrio na njĩra njega ũrĩ na ũhoti wa kũhũrana na ciĩko cia ngukumio iria ihanĩkaga mabarabara-inĩ. That EACC urges Kenyans and the stakeholders to embrace the ongoing government initiative on instant traffic fine system, which the Commission believes has the potential to significantly reduce bribery and extortion. Gerivotara Kameme TV, Jitagomora, Wagunya. Kogena kuo mũrutwo ũmwe nĩ akuire na angĩ 10 magurara ũru rĩrĩa mwago wa kwĩrorera mũthafara wa ngari cia President William Ruto mwena wa Kapsabet kaunti-inĩ ya Nandi ũgarũrũkire na gũtuĩka maithori. Arutwo aya a cukuru wa ciana iria ikoragwo na wathe wa kũigua wa Kapsabet maguthũkire rũgiri-inĩ rwa cukuru nĩguo makerorere President William Ruto, no kwa mũtino magwa irima-inĩ rĩa maĩ ma gĩko rĩa thukuru ũcio rĩrĩa rĩrĩ na ũriku wa fiti 20 rĩrĩa rĩcokire gũkobobana na kũmathikania. Mwandĩki witũ Moro wa Ndung'u na riboti ĩno ya kĩeha. Shukuru wa Ruto marĩ na wathe wa kũigua wa Kapsabet rĩrĩa ũtaũkĩirwo atĩ president arĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũrũgamirie mĩhang'o yao mũthenya Ruto makĩenda kwĩrorera mĩthafara ya ngari cia president. Gĩkeno gĩkĩona kĩrĩ kĩingĩma gĩcokire kũgarũrũka na gũtuĩka maithori amwe arutwo aya marĩ rũgiri-inĩ matiuma na ũmenyo wa atĩ marũngi igũrũ wa ũgwati wa irima rĩa maĩ ma gĩko rĩa futi 20 yarĩcokire kũhobokana kumana na ũritũ wa arutwo. Nilikuwa huko chini nikasikia manduru hapo juu karibu na keti. Kukuja ndo kutana madam mwenye alisema mlete makamba, watoto wameingia kwa shimo. Nikiingia kwa nyumba ya kondoo na kutoa kamba na kupatia, tukafuata naye haraka kufika kwa hiyo area. Watoto walikuwa wameingia kwa hii shimo ya safety tank. Hao watoto walikuja kuangalia barabara kwa sababu barabara ilikuwa active na walikuwa tunangojea His Excellency President aende Kapsabet. Fila alikuwa anakuja Kapsabet. Sasa watoto walikuwa wanatarajia kuenda huko. Gũtuĩka maabitha ũthaitĩri nĩ mahiũkire harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire, mũrutwo ũmwe nĩ akuire nao angĩ 10 magurara. Hiyo shimo ilikuwa imeloa maji na ni ya kitambo tangu hii shule ianzishwe na ikasink. Na watoto wengine walirarasa juu, mimi ndio tukasaidia kutoa, wengine walikuwa wamefinywa na mawe. Na vijana, shukuru vijana walikuja hapa, walijitoa kabisa na wakaingia ndani ya shimo na wakatoa. President ũrĩa ũgũthiaga igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho cukuru-inĩ wa Kapsabet Girls nĩ akinyire cukuru-inĩ ũyũ na heana ũteithio wa milioni 5, huku akiuga ũnyitanĩri wa thirikari na ya kaunti nĩ ũkũgacĩrithia cukuru ũyũ. Wakati ya kutoka ilikuwa kuna cham kwa njia, tukajaribu liwezalo tukafika. Vile tulifika tukakuta wanafunzi wengine wako ndani, raia wamesaidia, nikaingia ndani, tukasaidiana, tukatoa, na kuna mwingine ndio alikuwa amesing huko ndani, ikafinywa na mawe na tulijaribu kutoa. Naimiza kila mashule wanapojenga hiyo safety tank waweke ile kichuma ndio inasuia, kwa maana ukiona hiyo shimo ilikuwa imeosa na ni wakati wa kunyesha. Arutwo arĩa magurarire marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kapsabet Referral. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tukirora riboti ĩngĩ ya kĩeha,
nĩ atĩ kũrokire kĩeha itũũra-inĩ rĩa Ngũna gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo thutha wa mũthuri ũmwe ũrĩa ũkũrĩkanĩtwo ta Francis Mbũgua Kagotho kana na rĩtwa rĩngĩ wa Mũnyambo wa ũkũrũ wa mĩaka 70 gũkorwo oragĩirwo gwake mũciĩ na mwĩrĩ wake ũgatigwo wohetwo na mĩkanda nĩ andũ matoĩkaine. Gũkinyanĩria na rĩu aruti wĩra arĩa mararutaga wĩra gwake mũciĩ nĩ marĩkĩtie gwĩthara hamwe na indo ciao. Rĩu mũingĩ wa mwena ũcio gĩkwĩra maya gũkorwo nĩo maramũragire ona gũtuĩka maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria gũkũrana nũ ũratabanirie ngero ĩyo. Mathiũ Ndung'u nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu na arĩ na riboti ĩno. Nĩ mbica cia mũingĩ wĩnyitĩte thĩ itũũra-inĩ rĩa Ngũna, ciũria nyingĩ itarĩ na anja igĩthiĩ na mbere na gũthumbũra aikari aya cia nũ ũroragire Francis Kagotho na ararĩ na muoroto ũrĩkũ. Mũthĩ wa hwaĩ kũrerĩkana Kagotho ararĩ mũgima, ĩndĩ wĩkĩ ũmũthĩ akorwo oragĩirwo gwake mũciĩ arĩ muohe na mĩkanda na aruti ake a wĩra magethara na indo ciao. Twoka twaingĩra gũkũ na twaingĩra nginya nyũmba nĩguo tũmuonirie akometio harĩa gĩtĩ-inĩ ohetwo magũrũ na nĩ matũkĩrora aima mũrage. Rĩu ithe wa gwitũ akuire ũguo na tũrarĩ nake aira haha na ndararĩ handũ mena mwanake ũcio wa wĩra ĩtagwo Mũkarinjini na ndararĩ handũ ithe wa gwitũ akuire ũguo. Acio a wĩra nĩ erĩ no uma na kĩhoto nĩ atĩ mũtu ũrĩa mararutĩirwo nĩgetha maruge hwaĩ matinaruga. Ũguo mũthuri ũyũ nĩ arokĩte na akamarutĩra mũtu wa kũruga hwaĩ na nginya nyanya na nginya ndagĩka ĩno cikũu riko ti nduge. No nake a wĩra ona mũtumia ũcio wa wĩra tondũ mbui yambĩrĩirie kuga thaa 2 na ndagĩka 20 tondũ nĩguo niĩ njiguire mbu na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩguo mũtumia ũcio akorirwo aroka gũkũ wĩra na agĩkora nginya nake a wĩra gũtirĩ. Mũingĩ ũrĩ na maithori ũrĩtio ũthuthuria gũtabanio narua magĩcakaya Kagotho ta mũthuri wĩkũranĩire harĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ. Wakĩũria tũgakomithia ndeto ĩno na njĩra ya hinya na tukoria mheshimiwa witũ ti Honorable Njoroge Kũrũria nĩ ũtwĩkĩire maũndũ maingĩ gwatwakĩra ofici nyingĩ no twende ona ofici cia scene of crime ikorwo cigĩũka gũkũ Kamwangi nĩgetha tarĩu tũrĩikaru haha mathaa maigana ũna na gũtirĩ tũroerwo mwĩrĩ. Ĩndĩ kũringana na mũnini wa cibũ itũũra-inĩ rĩ Samuel Munyere, ũthuthuria wa njũragano ĩno nĩ wambĩrĩirie na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũranyitĩrĩire itemi ũtegũkinyĩrwo nĩ guoko kwa watho. Kwa ihinda rĩrĩ tũikarĩte twetereire kũrĩ angĩ arĩa megũka nĩgetha moe irore ona rĩu ũtuĩria ndũrĩ ũramenyekana gĩtũmi kĩa mũthuri ũyũ kũragwo nĩ ũndũ wĩna kĩeha kũrĩ raia na ũndũ ũrĩa ndĩrahoya raia nĩ mambe meterere o ũguo tondũ guoko gwa thirikari nĩ kũnene na nĩ megũthiĩ na tũgũtiga ũhoro ũyũ nĩ wonekana kĩhumo kĩaguo. Mũndũ aka make sure mũndũ ũrĩa andĩka nĩ amwĩtie gĩbandĩ gĩake nĩ athiĩ ripoti gwĩ cibũ nĩ athiĩ ripoti kwĩ headman na maũndũ macio mao mothe magatwarwo kwa DCC office nĩgetha mũndũ akamenyeka atĩ eka gĩko kĩu kũrĩa angĩrutwo. Mwĩrĩ wa Kagotho twarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Montezuma, ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake ũgĩtanywo kwambĩrĩria o rĩo. Iturĩa kĩharĩ gĩthiaga na mbere na kwĩhanda itũũra-inĩ rĩrĩ, mũingĩ wa gũkũ hinyĩrĩirie maabitha a borithi gwĩka ũthuthuria bara nginya gũtigĩrĩra atabania ngero ĩno nĩ maikio ngono. Kuma itũũra-inĩ rĩa Ngũna gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Riboti ĩyo ya kĩeha kuma Ngũna Kiambu nĩyo ĩgũtũnengereria mweke wa gũikĩria o hanini ndũgathiĩ kũraya ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder.
This February, Kenya's favorite dating show Hello Mr. Right is serving romance like never before. Make a date with Dr. Ofweneke, Rispa Faith and Gertrude Mungai every Saturday at 8 p.m. on Rainbow TV. Renew your subscription at 329 shillings for the Nyota bouquet on your aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on your dish decoder and unwrap endless entertainment. Don't miss a moment of Hello Mr. Right Kenya, where hearts open, choices are made, and real connections begin. I felt the energy. The sparks really sparked. Download the Star Times On app to stream Hello Mr. Right. Star Times. Enjoy digital life. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani ngugi wa karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimu na thimu yo ti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihu akumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake nĩ mundu amenye mutumia wake akenaga ri tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake angĩkorwo nĩ urenda kũrũgamia mũciĩ waku tukurehagira ageni mwaki magutara it's all about communication kwiyaria kwiiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga maundu maya no igubangwo ambĩrĩria harĩa uri na kĩrĩa uri nakĩo good we wibange mwiroreri ni ndacokereria tuthie na mbere na mangi maria tukuharireirie na ni ati muingi wa itura ria Thogoto Kikuyu county ya Kiambu urokire kururungana magiteta kumana na uhaguku wa ugitiri mwena ucio thutha wa mwanake umwe kuragwo ni gikundi kia nyanake aria marekwirwo gukorwo mari arutwo a university mwere itura-ini riu thutha wa gukanirira iguru rigie power bank muthenya wa kiumia tuku mari kirabu-ini kimwe mwena wa Thogoto makiaria na andiki a mohoro aikaria maugite arutwo university nio makoretwo magishangira kuongerereka gwa ciiko ciao kuwa ugitiri mwena ucio kuona mareja wa thukuru makoretwo magikurania na ciiko ciao maramari na uhuthiri wa dawa cia kurefia na njohi cia ibango mwandiki witũ wa Mbui wa Icũgũ ni egwikinyitie mwena ucio na tuhaririria riboti ino. Mĩhang'o ya umuthenya irokire gutharara Thogoto gicigo bunge kia Kikuyu county ya Kiambu thutha wa aikari kururungana magitetia kuragwo kwa mwanake umwe kumana na ngarari iria ciumiririe muthi wa kiumia. Aikari marauga ciiko cia ukuo ugitiri ni ciongererekete riu makienda uthuthuria barangi nyotavanio na aria othe makuruhanitio na gikuũ kia mwanake ucio maikio ngono na monane na watho. Power bank ari nayo ya murutwo wa kuria Presbyterian University na agitwarwo muthenya wa Saturday thiini wa police post ya Thogoto kuria matandikithirio allegations ciao muthigari uria wari thiini wa police post akimaingata na niguo ati arutwo acio moire watho moko-ini mao na magituika a kumunina na nikio aikari a Thogoto muthenya wa umuthi mena marakara na matukuya ni undu wa icio ya kuragwo kwa mwanake ucio retwo Victor Karani kana Gustavo. Mwenye kilabu ako afukuza nje. Kufukuzwa nje si waliona jukumu huyu ndiye ameniiba power bank. Wakaenda post. Wakienda post. Kuenda post bwana walifukuzwa. Bwana walifukuzwa na hapo kufukuzwa waliletana juu akaenda wakaenda post. Bwana walifukuzwa juu ya power bank. Bwana walifukuzwa. Walifukuzwa kwa nini? Juu ya power bank. Kusikia maneno asubuhi mtoto ameuawa. Aliuawa juu ya power bank. Tunataka hii kihoto yake ionekane. Kihoto yake kionekane. Maihũirwo nĩ matukuya aikari aya nĩ mamenereirie gĩko gĩkĩ makiuga maabitha borithi nĩ magondereire wĩra-inĩ wao makienda ũgarũrũku wĩkwo ceceni-inĩ ya borithi ya Thogoto. Kama ni watoto wa shule wamekuja kusoma wanaua watu wetu kwa nini? Kama wamekuja nini kusoma, wacha wasome, wachane na sisi. Na acio bale wera kwa uvogiti tutiramenda mathie bio kwanza mondo uria wari haria ofini
mwenye alikuwa kwa OB akiandikisha. Huyo ndio tunataka sana kwa sababu bado wako hapa. Nataka justice kwa Gusto. Huyo mmoja aliuliwa, wafanye venye wanafanya kisheria, wamshike, wamfunge, apelekwe kotini, sio kuwekwa remand. Huyo jamaa hajawekwa hata kwa OB. We just want justice for Gusto. Toragire kijana wa itora rito, wado wito, wado wasukuru, wado moizi, wado. Nade yangia ndari ya hii. Wado wana. Gira thirikari ndatwamye na mwana waria. Mwaka kina gutohora hii. Natwenda justice komita. Na tondu igwa ni matwaritwo na hau bothiti-ini na thigari cioire hatua. Hau ni mahetia manene. Toko ni macovire kesi yo horo cio ndungikinyete riu haha gukinyete. Toguo na thigari iria ciguku na mareherwo complaint ta icio ni moyage hatua. Ithe andu tikuiguithania maiguithanagia no tikumera umai mokacovu na kuvara. Mweneni wake munini wa kamishona wa Kikuyu Charles Laboso ni augire maabitha borithi mari mihang'o-ini ya gwethana na aria othe makuruhanitio na giko giki makiuga ekwiro eri ni marikitie guikio ngono. Iguru ria uguo Laboso ni raniire mugaruku ceceni-ini ya Thogoto kuna muingi urauga ndwina mwihoko na amwe a maabitha a borithi aria mari guku. Tuko na washukiwa wawili, tunatafuta wengine wawili watatu. Mimi nimeuliza right ya human being right ya. So hiyo tayari ni hatua, si ndio? Hiyo ni hatua. Sasa iliyobaki ni kuhakikisha wale wote ambao bado wangali hawajashikwa wamekamatwa. Si ndio? Na ile club nimesema mahali hiyo pombe inaangamisha vijana ifungwe. Sawa sawa? Na mwisho nimesema tutafanya mabadiliko kwenye kituo cha polisi cha Thogoto. Hadwini Hakameme TV kuma Thogoto Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, Ndetagwo Wambui wa Icogu. Na riu tukirora maundu megie uteti ati mutongoria wa bururi William Ruto ni augite ni haririirie gutariria ciiraniro iria ahotete gukinyaniria kuri a Kenya guku akimenereria mwena wa mung'ethaniro ni kunyururia ciiraniro ciake. Akiaria ri icera-ini mwena wa Kapsabet kaunti-ini ya Nandi, president ateteire imwe cia tabarira iria thirikari yake ikinyaniirie ari ni hamwe na waki wa nyumba cia raithi, rwakiuria ona watongoria a mung'ethaniro ona mataririe muingi wa bururi maundu maria makinyaniirie riria mari wathani-ini. Mobi wa Chege na ripoti ino. Mimi nimekuja pia kuanzisha kaunti ya Nandi gicigo-ini gia Kapsabet ni kwa mutongoria wa bururi na atongoria angi mekinyirie kuha muingi mbere ya githurano kinene giukite. No mbere ya kwaraniria na muingi, president ekinyia thukuru-ini wa secondary wa Kapsabet. President akiranira wiheani wa thirikari ya Kenya Kwanza hari ukinyanirio wa mutaratara wa githomo wa CBE na gutigirira hatiri murutwo ugutigwo na thutha. In fact, there is some of the recommendations that you have shared with us about some of the priorities within our school. We have taken note of that because you have shared with us as our patron, and therefore we will heed and move forward as we plan together. Your support has enabled us to transition our learners from grade 9 to grade 10 at 99% nationally and 99.1% in the Rift Valley. We do not want any situation where any child in Kenya is left behind. And it is the reason why we are expanding infrastructure in our schools. Thutha ucio President Ruto anyitanira na muingi kuma mwena uyu na kuinyiriria ni hariirie gutariria maria ahotete kuhingiria muingi, akimeneria atongoria a mwena wa mung'ethaniro ni gukirira ciiraniro ciake. Excellency, karibu nyumbani. Hata umeona sahi tunaunga mkono ile mambo ya UDA na ODM. Ndio mimi nawaambia, I'm telling my competitors, I am ready to account for the commitments I made to the people of Kenya in agriculture, in universal health, in education, in matters to do with the employment of the young people. Ruto no wateteire imwe cia tabarira iria ambikite ari ni hamwe na waki wa nyumba cia raithi, akioria atongoria mwena wa mung'ethaniro mataririe maria mahotete gukinyaniria ihinda-ini riria makoretwo utongoria-ini. Mimi nilikuja hapa nikaanzisha manyumba ya affordable housing. Watu walikuwa wanafikiria ni mchezo. Leo mimi naenda kupatiana vifunguu ya nyumba ya affordable housing ya kwanza hapa Kapsabet. I'm asking them respectfully, na wauliza wao, you too, you must account for your time in leadership. Hakuna mtu atapitia ati njia kichorochoro ama namna gani? Si namna hiyo. Ngiribotera Kameme TV
Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kũngĩ nakuo minista wa tene Rafael Tuju nĩaugĩte nĩarutĩirwo mũkana wa kũragwo angĩkorwo ndagũtigana na ngucanio ĩrĩa akoretwo nayo gatagatĩ ga kambuni yake ya Nandi Limited na bengi ya East African Development Bank. Akĩaria na andĩki a mohoro, Tuju augĩte ararutĩirwo mũkana ũyũ rĩrĩa makĩria manyana keigana rĩmwe ciratharĩkĩire mũkawa wake wa Nandi ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ ya Ngong Road gũkũ Nairobi, marĩ na itanya rĩa kũmũhamũrithia kĩahinya kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti gwathana indo cia Tuju citahwo nĩ ũndũ wa thirĩ wa ciringi bilioni 1.9. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Gĩthiũrũrĩ kĩrĩa gĩkoretwo kĩrigicĩirie ndũgamano gatagatĩ ka minista wa tene Rafael Tuju akĩng'ethanĩra na bengi ya East Africa Development Bank igũrũ rĩgiĩ ngombo ya mũigana wa ciringi bilioni 1.9 ĩrĩa kambuni yake ya Nandi Limited yaheirwo nĩ bengi ĩno, rĩu kĩronekana gũthiĩ na mbere na kũrigicana. Ndũgamano ĩno ĩkoretwo ĩkĩgucanĩrio magoti-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 11 rĩu, na mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩkĩ igoti rĩnene nĩrĩateanĩirie cira ũrĩa wahandĩtwo nĩ Tuju wa kũregana na ihoya rĩa bengi ĩno ĩrĩa yorĩtie igoti rĩmĩtĩkĩrie ĩtahe na kwendia indo cia Tuju iria ciandĩkithĩtio rungu rwa kambuni ya Nandi Limited nĩguo thirĩ ũcio ũhote kũrĩhĩka, na itua rĩrĩ rĩa igoti rĩaheanire rũtha atĩ indo icio rĩu no ciendio. Na uo mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na igeria rĩa gũthamia arĩa marĩ thĩinĩ wa imwe ya biacara cia Nandi Limited, Tuju akiuga atĩ nyanake citanyihire 100 nĩcio ciratũmĩtwo. So I see the ambush on me yesterday at this premises at night as just attempts first to intimidate me and second to preempt any rulings that may not be in their favor. Tuju augĩte atĩ hĩndĩ ya mũkũrũtano gatagatĩ gake na nyanake icio nĩ ararutĩirwo mũkana na kwĩrwo atĩ nĩ ekũragwo angĩkorwo ndagũtigana na ngucanio ici. Why threaten me that you want to kill me? Why threaten me come here with 100 goons to take over the place without a court order? I mean, if they had a court order, which they served me, and my lawyers would have been the first to advise me that you receive a court order, you have to comply. But they came without a court order. Their only order was with the goons. No mũmbunge ũyũ wa tene wa Rarienda augĩte atĩ itua rĩa mũthenya wa mwambĩrĩrio rĩrĩ na maũndũ mahithe ma kuonania ta kũngĩkorwo gũtarĩ na ũtheri igoti-inĩ, na mũno agĩkuruhania mũcirithania ũrĩa waheanire itua rĩu na gwĩtia ihaki rĩa nginyagia ciringi makĩria ma milioni 10. Because they arrested at my premises when he came to collect the bribe. And they were there bargaining with me as to the minimum I had to give for me to receive the stay and the stay of the judgment, and of course the stay, the status quo to prevail. And this was not the first time I was dealing with them, because for the last 2 weeks or so, and we have all the evidence which I have filed, they were blackmailing me for this $80,000 and gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mĩgũnda ya Tuju ĩrĩa ĩrahũrĩrwo ngengere gĩathimĩtwo na kuonekana nĩ kĩa mũigana wa ciringi milioni 490 mwaka-inĩ wa 2014. Tuju akiuga atĩ gũkinyĩria mwaka mũthiru nĩ gĩakinyĩtie ciringi milioni 920, no kambuni ĩrĩa ĩrenda kwendia gĩcunjĩ gĩkĩ ĩrauga nĩ kĩa mũigana wa ciringi milioni 420. They sold it for 420 million, the bank, okay? They claim to have sold it because they have not been able to prove to us that there was only an auction, all right? So there's only one person, one buyer who bid, in which case, if it's a public auction, then one bidder, that particular advertisement is not responsive, all right? And we never saw that bidder on the day of the auction. There was nobody. Rĩu gĩthiũrũrĩ gĩkĩ kĩronekana ta gĩgũthiĩ na mbere na kũrigicana rĩrĩ. Tuju erũmĩte kĩni atĩ nĩ egũthiĩ na mbere na gũthingatana na kĩhoto, na nĩonanĩtie mwĩhoko mũnene atĩ mũthia kĩhoto nĩ kĩrĩrũgama. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.
Kũngĩ kuo mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa biacara nini Susan Mang'eni nĩorĩtie mbunge ya bũrũri ĩthukĩre rũhonge rũu kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 300 kĩrĩa gĩkũhũthĩka gũthingata Kenya arĩa maihũririe ngombo cia Hustler Fund no makĩrega gũcirĩha nĩguo rĩu marĩhe ngombo iria o mũndũ oire. Oho Mang'eni nĩendekithĩtie kĩgĩna gĩa kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ kĩa Nyota kĩongererwo mũigana wa ciringi bilioni 5 nĩguo kĩhote gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ aingĩ makĩria guothe bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi no ũratũithĩranĩria ici. Ni mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wonjoria kũrĩa mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa biacara nini kana MSMEs Susan Mang'eni ekinyĩtie akĩbatarĩkana kũheana anja cia maũndũ matiganĩte makĩria megemaine na tabarĩra itiganĩte cia kĩmbeca iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari. Wagi wa marĩhi ma ngombo iria cioetwo nĩ Kenya kĩgĩna-inĩ kĩa Hustler Fund warĩrwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ kũrĩa makĩria ya ciringi bilioni 12 ciĩrĩkanĩte kwaga kũrĩhwo nĩ Kenya arĩa macioire rĩu thirikari ĩkiuga karothwa ndĩrohera Kenya harĩ kũrĩha mathirĩ maya. Honorable Chairman, some key better priorities that were not funded in the supplementary estimates, one of financial year 2025-2026 that we wish the committee to support include: under the recurrent financial inclusion fund requires an additional recurrent budget of Kenya shillings 300 million to boost recovery efforts through enhanced sensitization and awareness. Harĩ mendekithia Mang'eni rũhonge rũrũ rũrenda gũthukĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 300 kĩgĩna kĩrĩa gĩkũhũthĩka gwĩtia kana gũkinyanĩra na mathirĩ maya. Rũhonge rũrũ rũkĩrega kumũkania wega igũrũ rĩgiĩ njĩra iria rũkũhũthĩra gwĩtia mathirĩ maya, amwe ya mbunge makĩenda thirikari ĩteanĩrie mathirĩ maya. We would advise here by honorable members that we also need to be very strong on monitoring and evaluating the impact so far that has arisen as a result of implementing this intervention. And so this budget will help us to boost recovery, to incentivize and to sensitize young people so that they can repay, and as well as also incentivizing those who already repay. I see on page 14 you have a curious request. 300 million to boost recovery efforts through enhanced sensitization and awareness. Now if you ask me, Hustler Fund was a token and they shouldn't give you any money to collect a token to the people of Kenya. Oho rũhonge rũrũ no rwendekithĩtie kuongererwo ciringi bilioni 2 cia gũkinyanĩria motungata ma ũheani wa ngombo cia Hustler Fund. Gũkũ ningĩ Mang'eni akĩũria mbunge kũmongerera kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 5.2 iria ikũhũthĩka na kĩgĩna kĩa mbeca cia mbeũ njĩthĩ kĩa Nyota. MCA required close to 8.6 billion to execute the planned activities under component 2, which includes mentorship, BDS training, and disbursement of the startup capital to 121 beneficiaries nationwide. As such, an additional for us to execute even up to the first tranche disbursement and the mentorship session that is going on right now, we needed at least an enhancement of 3,577,800,000 to support the activities. Ona kũrĩ ũguo rũhonge rũu nĩrũteteire kĩgĩna kĩa Nyota ona thengi yake gũkorwo gĩgĩũkĩrĩrwo nĩ atongoria amwe, rĩu kĩgĩna gĩkĩ gĩgĩtanywo kũguna mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 600,000. We've rolled out mentorship across the country. Every mentor is handling at least 20, a maximum of 20 beneficiaries, and we want closer supervision, making sure that they even visit their businesses where they're doing. And we are following up with us. We have a template on what you're looking for. Adunia Kameme TV returakwa ni Bataru wa Mwangi. They deserve. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Usife moyo. Weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku
neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *48#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa kohi huo mulio mashete shwa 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 O Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Karis anyama tureke tukameruka jimende kora yumo nego thogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira kegwa koihuo murio Jumamothi utukotha inya live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utukotha inya ginya tha mugwanja kegwa koihuo murio. Mwiroreri nĩ ndacokereria tuingire ikereka ria gatatu ria mutamburuko witu utuku wa umuthi na nĩ atĩ thutha wa makaya ma ihinda iraya maikaria matura ma Kiroe, Chungamali, Gatimoro hamwe na ahũthĩri a ndaraca ĩrĩa manyitithanĩtie na bara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru kũrũmĩrĩra thĩna wa mũiyũro wa maĩ rungu rwa ndaraca ĩyo. Rĩu minista wa ũkui wa barabara gũkũ bũrũri-inĩ Davis Chirchir nĩ acerete mwena ũcio na kuga thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũnina thĩna ũcio kaimana. Igũrũ rĩa ũguo, Chirchir nĩ augĩte ndaraca ciothe iria citarĩkĩte barabara-inĩ ĩyo arĩa nĩ hamwe na ndaraca cia Kamandũra, Kĩamba, Zambezi na Gĩtarũ nĩ ikũrĩkio ica-inĩ ikuhĩ kuona thirikari nĩ ĩrutĩte mbeca cia kũigana cia kũrĩkia waki ũcio. Mwandĩki witũ kuma Kiambu, Njaũ ya Kĩnuthia na riboti ĩno. Thirikari nene kũgerera ministry ya ũkui na barabara nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ ĩrĩkĩtie mĩbango yothe ya kũrĩkĩrĩria waki wa barabara ya Nairobi gũthiĩ Mau Summit na makĩria ndaraca ciothe iria ciatiganĩirio citarĩkĩte, imwe yacio arĩ ndaraca ya Chungamali na iria ĩkoretwo ĩrigitangwo kwa ihinda iraya. Many people who drive on this road many times don't notice that construction has started. Ũũ nĩ kũringana na minista wa barabara gũkũ bũrũri-inĩ Davis Chirchir hĩndĩ ya icera rĩake ũmũthĩ barabara-inĩ ĩyo. Chirchir augĩte atĩ thirikari ĩrĩ na kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo gũkinyanĩria waki ũcio na ũguo gũtirĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩkũrũgamia tabarĩra ĩyo. Najua kwamba tulipofanya hiyo securitization ikafungua ile changamoto, ikawa kwamba tuko na hela ya kusukuma hii kazi, na kwa sasa barabara kutoka James Kishuru mpaka Kamandura ni kama tunatamatisha, na ile changamoto ndogo ndogo kama ile iliyopo hapo Chungamali ya tupate kupita underpass, tupate njia ya maji, tumeangalia na engineers watakuja wiki ujao waangalie vile hiyo kazi itafanyika. Nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio nĩ mũmbunge wa Limuru John Kĩragũ ũrĩa ugĩte harĩ na ũguni mũnene harĩ mũingĩ wa Limuru na Rari wona waki ũcio warĩkĩrĩra. Ithuĩ tuoka tũrĩ andũ mena gĩkeno kĩnene tondũ ciana citũ nĩ irona mawĩra. Tarĩu nĩ ndona nginya atumia marendia irio haha makĩenderia andũ arĩa mararuta wĩra, na kĩrĩa mũno tũngĩenda ithuĩ itũra rĩrĩ ritũ cash crop ĩrĩa ya bata mũno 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 nĩ ũhoro wa kuonainie na barabara, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a gũthiĩ mabiacara, na kũngĩkorwo kwĩ bara njega ithuĩ nĩ twahingũrĩrwo biacara
nyingĩ mũno. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya barabara mbunge-inĩ ya bũrũri George Kariuki ũrĩa ũgũtongoretie kamĩtĩ ĩyo icera-inĩ rĩu, nake agĩkinyĩrĩria atĩ thirikari nĩ ĩkĩrĩire kĩo kũrĩkĩrĩria barabara ciothe iria cirarũgamĩte. Biacara iria ciĩ mwena ũyũ tũhũraga mwena ũyũ cia mĩkawa, cia mĩako na cia kũrĩma, biacara icio ciothe nĩ ikwambara na njĩra nene mũno, na nĩkĩo ingĩra andũ aitũ matigetĩkĩre kũheo siasa cia kuga atĩ gũtirĩ wĩra ũrarutwo. President nĩ arutĩte wĩra na kĩyo mũno wa kũhakikisha atĩ project iria ciambĩrĩirio o tene hĩndĩ ya Uhuru nĩ ciarĩkio na iria arambĩrĩria nĩ ciathiĩ na pace njega ta ũrĩa tũrona barabara ĩno ĩthiĩte. Icera rĩu rĩũkĩte o rĩrĩ waki wa barabara ĩyo ũnyitithĩtio thing'a nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yarĩkĩrĩra mbere ya mambura ma madaraka mwaka ũkĩte marĩa matanyĩtwo gũgakorwo kaunti-inĩ ya Nakuru. Hii barabara ya Rironi kukuja hapa Parklands kwenda mpaka Naivasha ikienda mpaka Gilgil inajengwa na kampuni ya Uchina inaitwa CRBC. Hiyo kampuni imeanza kazi na wameweka groups ama gangs 12 ili kwamba kila sehemu itafanyika kwa mara moja ili kwamba ifikapo mwezi wa 8 mwaka huu iwe tumefungua hii barabara upande hii tumemaliza. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kinuthia. Kũngĩ nakuo aikari a matũũra matiganĩte mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ meyumĩririe thibitarĩ-inĩ wa Pearl nĩguo kwamũkĩra ithimi na motaro matiganĩte ma kũmateithia gũtaũkwo njĩra itiganĩte cia gwĩthemana na mĩrimũ ya higo. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno arigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ mahinyĩrĩirie aikari metĩkĩre kũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega, gwĩthemana na ndawa itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ mandagĩtarĩ, oho ũnyui wa njohi gatagatĩ ka maũndũ mangĩ nĩguo kwĩyeherania ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mathĩna ma higo. Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno. Maabitha ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Pearl Nyahururu nĩ matabanĩte gĩthomo na ithimi kũrĩ mũingĩ kũrĩa wĩkinyĩtie nĩguo kũmenya ũgima wa higo ciao nĩguo kũnyitanĩra na thĩ yothe kũririkana andũ arĩa marĩ na mĩrimũ ya higo, kũrĩa ikinya rĩa andũ kwĩyumĩria na njĩra nene rĩtũgĩrĩtio nĩ maabitha aya. Priscilla Wambui mũrigitani wa mĩrimũ ĩno atarĩirie na kuga mahinda maingĩ mĩrimũ ĩno ĩnyitaga andũ nĩ ũndũ wa mĩrĩre mĩũru, ũnyui wa njohi, ũgucia wa thigara na kwaga kũnyua maĩ maingĩ ũrĩa kwagĩrĩire gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Rĩrĩa twarĩrĩria ũhoro wa higo-rĩ, mathĩna marĩa makoragwo thĩinĩ wa higo-rĩ, ĩkoragwo ĩgayanĩtio maita merĩ. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo acute kidney injury, nĩ ĩrĩa o ũrĩa gweta ũhoro wa acute nĩ kuga ũndũ ũcio ũkaga na ihenya, no wega wayo rĩ, acute kidney injury rĩ nĩ reversible, no ĩhote kũ reverse back na ĩkaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Augĩte harĩ bata andũ metĩkĩre kũrũmĩrĩra njĩra itiganĩte cia gwĩthema na mĩrimũ ĩno na kũhĩmbĩria ithimi cia mahinda kwa mahinda amu ngarama ya ũrigiti ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ. Nĩ kũrĩ kũharwo na gũtahĩka kũrĩa gũtũmaga mũndũ ate maĩ maingĩ mwĩrĩ-inĩ. Kĩndũ kĩngĩ kĩngĩrehe acute kidney injury nĩ infection, kura mũno kana ndawa fulani. Kwĩ andũ makoragwo access ndawa raithi mũno chemistry-inĩ matakũmenya nĩ kĩngĩka harm to the kidneys, na nĩcio twĩtaga nephrotoxic drugs. Akiuga makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtabania ciikaro cia mathomo matũũra-inĩ amu muoroto wao nĩ kũrigĩrĩria mũingĩ kũgomerwo na gũtorio nĩ mĩrimũ ta ĩno. Wathondeka the underlying cause rĩ, nĩ ũkũgirĩrĩria gũkinya to dialysis. Nĩ ũndũ acute kidney diseases ĩthiaga ĩka advance ĩgathiĩ kwĩ chronic kidney diseases. Koguo no nginya wa mbere twĩmenyerere na mĩrĩre itũ, twĩmenyerere na tukahota gwĩkaga screening early. Arĩa mateithĩkĩte na ũtungata ũcio nĩ makenete. Rĩu kĩrĩa ingĩhota kuga kana kũria nĩ mũthuri wothe ũngĩhota gũkorwo no akinye handũ he kũrorwo higo, ũrorwo ũmenyeke mbere, no ũkorwo arĩ wega makĩria.
angĩkorwo nĩ mwana kana mũtumia arorwo amenyeke mbere nĩ wega makĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Rĩu mwĩrore nĩ ihinda rĩa gũcenjia ngia twambe tũikĩrio hanini tũgĩcokereria tũingĩre iharo-inĩ. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Nitwirute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twirute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227 #. O kiumia tabarĩra ĩno ya twake wĩikaro waku na mũthoni ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Tũkoragwo mũhari wa mbere gũkuonia marima na gũkũiyĩra thiri ciothe ũrabatara kũmenya cia real estate. Kana wĩ macaria-inĩ ũgĩetha buroti, nyũmba ĩrakwo mahinda maya, kana ndĩku wĩigithie wĩna buroti ũrenda gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku. Ona kana tũkũrutĩre wĩra wa moko ta kũhaka rangi, wĩra wa thitima, tairo na mangĩ maingĩ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Nĩ twĩharĩirie gũkũnyita guoko thabarĩ yothe ya kũgĩa na wĩikaro na gũtiga wĩ mũkenu na wĩna thayũ wa meciria. Nĩ tũcemanie mũthenya wa kiumia, no ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Na gĩtĩo rĩu njĩtĩkĩria tũingĩre iharo-inĩ tũmenye nakuo kũhana atĩa, ona okorwo mũndũ wĩtwo Ng'ang'a wa Nyokabi nĩ egũcoka acokererie haha na ithaa igima rĩa extra time kũhungura maũndũ mothe megiĩ mathako. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ macindano ma mwaka ũyũ ma World Rally Championship Safari Rally nĩ mahũrirwo cabi mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, matereba 42 makĩnyita itemi thĩinĩ wa ikĩro igĩrĩ cia Rally 1 na Rally 2. Hĩndĩ ya kũhũra cabi macindano maya, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ ahinyĩrĩirie wĩrutĩri wa thirikari gũtigĩrĩra macindano maya nĩ magacĩra ta ũrĩa Ng'ang'a wa Nyokabi aratarĩria. Igongona-inĩ rĩa Flag of Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki nĩ ahinyĩrĩirie wĩrutĩri wa thirikari kũhĩtũkĩra ministry cia mathako na ũgendi. Macindano maya nĩ magacĩra ona thengia wa hahũ ũrĩa ũrĩho wa mwerekera wa mĩaka yũkĩte. I want to assure all the partners and stakeholders of continued government support. As you are aware, government has been paying the promoter fees and the fees that are supposed to be paid to the federation, nearly 400 million shillings. We'll continue with that. But we're also encouraging the private sector
to have more say in the organization and running of this event. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ Kindiki oho nĩ augire thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũhũra njeki tabarĩra cia ũkũria wa taranda cia matereba ethĩ nĩguo gũtigĩrĩra Kenya nĩ yathiĩ na mbere gwĩka wega macindano-inĩ ma gũtwarithia ngari. We are also looking forward to nurturing younger drivers and providing a pipeline for rally drivers into the future. I am told the curriculum is almost ready. The vehicles have been availed, and therefore by the time we return here in 2027, we will have progress to report in terms of what we are doing to nurture younger rally drivers early so that we can promote the sport. Minister wa mathako Salim Mvurya augire thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na honge cia andũ kĩũmbe nĩguo kũnyihia thogora wa kũharĩria macindano maya. And going forward, we will have a very good framework where then the private sector and government work together. Government works on regulation as the private sector continues to commercialize sports. Opportunity to invite Kenya, the region, and the world to Magical Kenya. Enjoy a weekend, a rare weekend of the fusion between people, vehicles, and animals and rain. Welcome to Magical Kenya. And most unpredictable. Shakedown ya mashindano ma mwaka ũyũ ĩtabanirio ũmũthĩ gĩcigo-inĩ kĩa Nawisa na kũrĩa ndereba wa Hyundai Thierry Renoville oire ũtongoria wa mũthĩ wa mbere akĩrũmĩrĩrwo nĩ Oliver Stolberg na Sami Pajari a Toyota Gazoo. Rũciũ mashindano maya makaingĩra thitĩnji-inĩ cia Camp Moran, Loldia 1, Kengen Geothermal, Kengen Geothermal 2, Loldia 2, mbere ya gũtiri home Zabibu. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtũrekwo nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Ũngĩ nakuo nĩ atĩ ũtukũ wa ũmũthĩ ngucanio cia UEFA Europa League cia raundi ya kerĩ nĩ cigũkorwo igĩthiĩ na mbere kũrĩa Lille ya Faranja mekũnyita ũgeni Aston Villa, Nottingham Forest manyitio ũgeni Midtjylland nao Celta Vigo macemanie na Lyon. It's what we wanted last season. You know, at the end of the day, that's what we worked for. An incredible season to get into this position. We have the squad capable. You know, we're doing well in Europe, and yeah, every game's very difficult, and it has been a bit more demanding. But you know, we've got the squad and the strength to deal with it. Is it? Yeah, a little bit, but I think it's exciting, to be honest. I think, you know, Thursday night, you know, they sort of have that different feel about it. That little bit more of an excitement, you know, progressing through the stages now. It's getting more and more exciting, and you know, it means even more, and it's going to be really special if, you know, we can keep progressing, and I think it's just something we really look forward to. How's the finger, by the way?